Zingine Thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Elburgon Vocational Training nĩkuo arutwo aya 200 kuma wodi-inĩ ya Elburgon megũkorwo magĩthomera kothi citiganĩte cia moko iria ikũrũgamĩrĩrwo nĩ thirikari ya kaunti ya Nakuru. CEC wa gĩthomo kaunti-inĩ ya Nakuru Zipi Ngugi agĩtarĩria bata wa kothi ici. Matigũkorwo makĩrĩha bithi tondũ nĩ marĩhĩirwo nĩ county government ya Nakuru. Examination fee nayo no marĩhĩirwo thĩinĩ wa mũbango ũyũ, koguo kĩndũ kĩrĩa mwana ekwenda gwĩka no oke athome, anyite skills, athondeke mũtũrĩre wake, na nĩkĩo slogan itũ thĩinĩ wa vocational training Nakuru County tugaga, "Shika skills, jenga future." Kũringana na MCA wa Elburgon Njũgũna Mwaũra, tabarĩra ĩno nĩ ĩgũteithia hanene harĩ kũnyihia namba ya mbeũ njĩthĩ arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ matarĩ na ũndũ wa gwĩka. Mũbango ũyũ ũkĩmũrĩka arutwo arĩa maumĩte mĩciĩ-inĩ ĩrĩa ĩtehotete. Nĩ tũrageria juu chini nĩgetha tũhote kũmaruta kũrĩ arĩa angĩ arĩa me mbere yao, hihi makoretwo makĩingĩra mũtego-inĩ wa kũnyua njohi, kũgucia bangi na marĩa mangĩ. Mũradi ũyũ nĩ wa kũgeria kũmathara na nĩgetha makorwo me haha, maheo skills na mahote kwĩrũgamĩrĩra na mahote gwĩtwara na mbere thĩinĩ wa mũtũrĩre wao. Mũrutani mũnene wa thukuru ũyũ Rachel Mũkuhĩ Njũgũna akiuga mũbango ũyũ nĩ ũteithĩtie harĩ gũkũria mathukuru ma kothi cia moko. Na ithuĩ ta arimũ nĩ tũkũmabuatĩrĩra to make sure nĩ twathomithia kũringana na indo iria tũhetwo nĩ county, tondũ twĩna tools, twĩna arimũ, na nĩ tũkũ make sure nĩ mara attend lessons ũrĩa kwagĩrĩire, na nĩgetha kũngĩgakinya mũico wa mwaka magakorwo mahitimĩte ka kĩgeranio, tondũ no nginya makorwo mathomete 75% of the lessons nĩgetha mahote ka kĩgeranio. Tondũ mwaka ũyũ wothe ngũkorwo kĩrathi, ndigũkorwo ngĩcera na arata, ngũkorwo kĩrathi ngĩthoma, na nĩ ngũteithĩka na kothi ĩno. Na wazazi wangu hawakuwa na uwezo wa kunifundisha, lakini nimepata. Nĩ mũbango ũrĩa ũtanyĩtwo kũnyihia ciĩko cia ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na wĩkinaĩ, ta ũrĩa cibũ wa Elburgon Stephen Mwenga aratarĩria. Mwanake ũcio kana mũirĩtu ũcio nĩ megũtũkenia, nĩ tondũ wona arĩkia gwĩka ũguo ndegũcoka kũnyua, ndegũcoka gũtuĩka desperate anjĩrĩrie kũnyua madawa gũkũ kana ona gũtuĩka mũici. Koguo wĩra wakwa nĩ ũgũkorwo ũhũthĩte na itũũra ritũ nĩ rĩgũthiĩ na mbere. Mbeũ njĩthĩ mathingatĩtwo kũhĩmbĩria kothi cia moko rĩrĩa mĩeke ta ĩno yeyumĩria ĩrĩ ta njĩra ya kwagĩrithia mĩtũrĩre yao ya nahau gabere. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Elburgon, Moro, kaunti-inĩ ya Nakuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna.